Withina kana gutari kana gutari gutari hinya ri ndire koragwo hau ndo akwecigo icio no ritu muno nasa ndukage gwika maundu maku ndugaciare ruo rongoro-ini yaku tondu no tuike so much disappointed. A happy 59th Madaraka Day. Oh yes. Yumajaga muno na ndie kana no wetia ni muthungu no tutingiuma na Madaraka tiga no wana cio wa muthungu kuruta kuria rutire ugana guku ithe tungire rungu-ini rwa athuria kiama tuhoyaga turorete kirinyaga tungiri thayu muingi atiriri ni ona maundu by the way kwi maundu mamakagia muno ondakira ndeciria ri kwi maundu maingi muno ni mamakagia pio proper manyita tariu ri riria twathomaga tondu ni twathomaga ri na ni twathomaga uhoro wa history tugithoma uhoro wa history ri gwi kundu aigua gwetagwo riri Mesopotamia ngagura kwanyu goru ni mwathomire uhoro wa Mesopotamia magathoigwa letwa riu tigani nani na Abasia ngano igwete Abasia Mesopotamia manyita tariu Mesopotamia na kirikaniro-ini na marui meri makona ha rugongo metagwo Euphrates na Tigris marui macio makiri thiini wa Bible wa Biblia na matire kuraihu ona kono uthio hingure mabu yaku ya Africa ri bururi wa Kenya twihana na Egypt kana Misiri ri nditiguo ndeciragia ngire na iguru nindegira ngeciria atiriri kuruguo na mundu no athie oguo tu we wire icari na mundu ararehete kiria itagwa turaimite na ikuru uriko urarehete na statue ya DP ndio arakimite na ikuru na hurubaro yake kana yanjirire atiriri agiuka macemanĩtie nake na ikuru macemanĩtie nake hata na Naivasha the following day tondu kana yara ire Naivasha ri akimukora akiambata kinungi ono ndakwira atiriri ka Egypt iku Misiri kaiha nwanyita ungirora mapu-ini uria koragwo haria koragwo ri Mesopotamia ri ni mabũrũri anga ni bũrũri wa Iraki bũrũri wa Kuwait no ka bũrũri kangĩ kau igũrũ ni Syria kaniha I think hau ũguo ĩyo nĩyo area ĩrĩa ĩtagwo Mesopotamia na ũngĩrora by the way wega ri ũkũrora wone nginya ciana cia Isiraeli ri ciatũraga o area no by the na nĩkĩo ndĩrangĩkwĩra atiriri we ambata na hau rũgongo ũrĩrĩrie wega ũmorie atiriri Muisiraeli athire ko tondu Muisiraeli rutira wa Isiraeli niguo ogacoka wigu ati harurukire oguo no coka wirwo wega atire ni andu aria ogi makwire atire ona ni hari mutumia waumite kundu gwetagwo Ethiopia agathie agacemania na mundu wetagwo King Solomon nigetha amenye ugi wake na akiuma kwaumire na nda nwanyita mundu gwetwo Solomon na mutiranire gatagati ga atumia ake na thuria ciake niguo nwanyita aharuko kiria giciara mugikuyu nwanyita mugikuyu agicoka agithie hara kirimaini no ona tiga ni muthungu ithue twario sawa tuthikire na 59th Madaraka Day ndugitũraga na ũndũire witũ ithuĩ tũngĩrĩ sawa nwanyita tũngĩrĩ sawa tondu rĩu rĩ Abasia nĩ Ethiopia nwanyita na in fact ona ungithoma kirikaniro ri ona Ethiopia ya andu ikoragwo gwetetwo kirikaniro-ini andu kirikaniro-ini ona twikaga atiriri ni hari mundu umwe wari muhangure wacemanirie no ria kihunjia Biblia na akiuga abatithio ona gutwikaga atiriri kwina Bible ikoragwo hithitwo njega muno ya uhoro wa Ngai na maundu maria megekire no thungu ati ni mamehithire wanyita matũreheire ino macoketie mokire na matunengereire mucinga wina guku guo thutha na nikio mekaga maundu with abandon wanyita so kwi maundu mamakagia muno ati maundu mothe maria twaragia makonainie na kirikaniro ri matiĩkĩkĩire kundu kuraihu in fact ni haha Jerusalem na nituthiaga ona tuthiaga na tungĩenda guthii no ngĩgicoka guthii no coke wanyita ciana cia Isiraeli ri cirarĩagĩra ruo haha rũgongo gwitũ in fact no korwo kwĩ mathurubarĩ mendagio Kenya maria mathondekagwo nĩ andũ arĩa kũrĩa Isiraeli ngombo no mathurubarĩ mendagio gũkũ nyũmba ici ciarĩkĩtwo cia tene gũkũ atakĩrĩ kũraihu mũthuri ndĩrakwĩra tiga nĩ mũthũngũ ithuĩ tũngĩrĩ o sawa 59th Madaraka Day tũtingĩamĩona nĩ ndũ ĩyo ithuĩ tũngĩrathwo ũrĩa twathagwo tene nĩ athuri a kĩama na marika wanyita tondu ni twangĩrĩkĩtie kweheria wangu wau wa makeri tũngĩrĩ o sawa tũngĩrĩ o conjo no cio mangĩũka magĩtiganagĩra aoiyeki wa hinga na arĩa angĩ ngari gwatirĩrĩ ndiga gwatirĩrĩ angĩkorwo horo ũcio wothe ũrekagĩra haha na handũ hetagwo Tunisia nĩ haha rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ maregire gũikũrũka na gũkũ nĩkĩ na gũkũ nĩkuo mũikũrũka na gũkũ kũngĩ nĩ kwambata no ngĩrora US rĩ
ino kwa ithuĩ twĩna gũkũ kĩanda mathiaro gwĩka atĩa ũkarigwo mathiaro gwĩka atĩa Yes. handũ ha marorũkia ndeto nako na gũkũ Kristo harũrũka nako na gũkũ tondũ rĩu maũndũ maya tũkĩte tũkahĩngĩcwo nĩ mũthũngũ rĩ ndangĩatũhĩngĩcio ona nĩ kĩaremirwo nĩ gwatha kĩrĩa nĩ gwatha Ethiopia tondũ ndeto iria marehagĩra rĩ okire gĩkorora nĩ macio kũmũkĩra wanyita okĩte kũmahe ũhoro wa Kristo akĩmwe wewe ithuona kũrĩ mũndũ witũ wathiĩte kũ ona kĩrĩa marageragĩra handi ndũrĩ ũragana ũratũhe wanyita so some of these things by the way no coke orore ona kuma hĩndĩ ya mũthũngũ oka rĩ nĩ hĩndĩ ona rĩu tũthũkĩte piũ tondũ rĩrĩ ona ũngĩrora kata let me tell you one thing Kristo nĩgetha aciarwo thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ to nginya angĩaciarirwo nĩgetha Ngai ahonokie thĩ wanyita to mũhaka nĩ kũngĩarĩ na njĩra ingĩ cia kũhonokia thĩ wanyita to mũhaka no rĩu rĩ Kristo no nginya angĩokire thĩinĩ wa thĩ ĩno tondũ tũraiga atĩrĩrĩ Ngai agĩtua mũndũ wanyita koguo nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa endaga kũragwo rĩ ĩndũ he hĩndĩ aciarwo rĩ ndũrĩ endaga kũragwo o Ngai we mwenyewe rĩ Ngai we mwenyewe wina hinya no hoti ucio munene ri athira kira ithe Joseph Juthubu atiriri na tondu ti kwega ri inywe harurukai Misiri no gwado marero harurukai Misiri wanyita maharuruka Misiri ri nekamwira ria ukagetha umwekethia mucoke macio ni maica ma mundu ona wetha ru gwaku ngeigua ati ni guguka Misiri umenye vio ni guguka Misiri utangikirara ndukirara kou tondu macio ni maica mangĩ ma mundu ndiretĩkia ati ungigwa gwaku ni guguka Misiri ati ungithio ihingire nyumba wambĩrĩrie kuhoya asa nĩ gũthama ona andũ aingĩ nĩ mathamĩte kũrĩa maikara nĩ ũndũ wa mĩici tondũ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ Ngai arĩ na hinya wa kũraga Herode wanyita ona Herode atecirĩtie rĩcirĩa rĩa kũraga Kristo nĩguo wanyita no nginya angĩagereire maica marĩa mageragwo nĩ mũndũ nĩgetha rĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake rĩ ũngai wake umĩre wanyita ũngai wake wĩke atĩa umĩre noguo gwathire no rĩu by the way nĩ hĩndĩ tũmenyete maũndũ ma biũ no rĩu thaa ici rĩ tũtuĩkĩte kĩ defiance and fraudulent tũtuĩkĩte defiant na fraudulent Ore hure. Mediri bulanga. Gathoko mediri bulanga. Age ugo tuwekete. Yes. We are complete fraud. No anyitha. Yes. Tondu tajira tiriri. Niri riu ona feeling yaku wewe ta mundu ri. Niri woiguaga ati Ngai arahitirio muno. Ni riu. Exactly. Ni riu. Wathikiriria maica maria mararehe twira kwa atiriri. Ati mugiku ni athia mugumo ile akahoya paithire na mbura kaura. Ekaura. Ati ni hari mundu akahuha mbura igatiga kuura. Exactly. Riu thaa ici rĩ ona mangĩthiĩ mũgumo-inĩ mahoe rĩ tondũ nĩ harĩ na mĩhingo yehingagwo rĩ thaa icio na athuri acio mangĩthiĩ mahoe tondũ o kũu gatagatĩ-inĩ kwĩna fraud kũu gatagatĩ-inĩ rĩ kwĩna makuga nĩ atheru no ti atheru na moĩ ũcio moko maigĩrĩ hau kĩgongona-inĩ makiugaga nĩ atheru rĩu nĩ hĩndĩ by the way maũndũ marekwo ta gũtarĩ Ngai wanyita korwo nĩ andũ nginya ngona korwo nĩ twarũmĩrĩire o maũndũ macio 59 ĩno ndĩngĩakorwo kuo nĩ tũngĩakorwo kuo tũrĩ andũ ega na agacĩru wanyita na menda-inĩ ona mũno makĩria tondũ ta rĩu let me ask you a simple question Kristo rĩ nĩgetha atonye Jerusalemu rĩ hĩndĩ ĩyo no kwahũthagĩrwo kĩndũ gĩetagwo mbarathi mbarathi nĩyo yarĩ nyamũ ĩrĩa by the way yatigĩrĩtwo mũno tondũ yakĩrĩ ya mbara wanyita na mbarathi yarĩ ya itonga wanyita tondũ gũtiarĩ ngari no athire akiuga atĩrĩrĩ thiĩ kwa mũndũ ũrĩa mũnjohorithĩrie bunda ĩ hau kana kayo wanyita bunda ĩ hau na kana kayo ũcio nĩ Kristo anjĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa matũnjagĩria Kristo kaguo mũndũ ũrĩa wona ũthiaga na bunda ona tũngĩona ngari yake nĩ KDH na kwĩna KD kĩrĩa laumire tugaga twĩke harambe nĩgetha tũ-upgrade ngari ya mũtungatĩri. We are fraud. Yes. We are complete fraud. So maũndũ maya by the way nĩ maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ maratũtoria na matũtoragia tondũ maũndũ mamwe by the way nĩmo matũmĩte ona tũranwo na Ngai rĩu kisasa. Ti thaa ici njũragano iria ciĩkuo itiarĩ kuo tene waganu ũrĩa wĩkuo ndwarĩ kuo tene. It used not be there. Ũkoni manicipo ũrĩa wĩkuo ndwarĩ kuo tene. Ũici ũrĩa no kora wa indo cia andũ ndwarĩ kuo tene.
Manyita no ndegwa mutongoria wa bururi akiuga ati ona barabara eno irakirwo ri kwi mundu rari na taito ndo riu atanjira atiriri okay yona hau halo ni kianage ukiriganite na ngata hau kwe mundu ari na taito hau ukenjira atiriri ni kigetigaru no we na thayo angikorwo guo niguo kuhana aikorwo guo niguo kuhana tondu menya indo cia muingi ri ni indo cia thini na ni indo cia andu othe no ria mundu matuika ati ni agwatira ri maundu ni macenjagia tondu ni gatuika ngia mundu yika no ta imagine mundu akirite uguo agacora mucoro haria barabara aramenya biu ni arutirwo na ni kagera hau agakorwo na taito akirite nayo muhuko ni akamenya ati inyu muha ino ngikariganira kana mwage gwaka ino mugikaga gwaka aka hoteli ngiria kakanjio kumaka mukabanga aka hoteli izo ngiunjiria undu ma mothe buri maga muthungu ni especially ni buri maga muthungu ega muthungu ni atuhiteirie muno na let me tell you one thing kakira ngauga atiriri Ngai akiomba thino ari na mubango wari munene muno na gutire undu wake ona omwe maria maingi tureka ni maria tutagwo gukorwo tugika wanyita tumitorie no gwe riu tigwo twikaga by the no macio timo maundu maria tutengeranagia namo atwirite tumitorie wanyita we conquer the world na riu from there ri tarora wone thiko icio ni mugwanja aruta wira ucio yakanana ikathia ahuka atiga Adamu thi wanyita amwira atiriri we maundu maria mothe ndagutigira ri ni maku we ndanengera ni gukundetigĩrio kindu gĩkĩ kimwe o muthi uria wi haria gatagati ndukare itunda riu wanyita no mundu nake tondu ni kaha ri ari gwatiriri kigurerwo ndukeke ri nikio gwika wanyita mundu ni kaha arakaria Ngai arakara no Ngai ni undu wa tha ciake ri ungirana thini wa mandiko athia akigeragia gwicokia he mundu ti mundu acoke hari we ecokie he mundu ona uguo no guo kuri even today no anyita riu ri ucio ni Ngai waruta wira ucio wothe nginya atumbira muhonokia acoka atunengera muhonokia acoka atutigira roho mutheru no anyita atutigira roho mutheru na ithuĩ tũrĩ o haha ati tukiugaga ati maundu me sawa whereos gutire handu hatari na mbu whereos gutire mundu tarakaya ona turetha roho ucio mutheru tuonekana no tumonio uru akoragwo ro guku kwiraga angiyumeria ri ndakuria gikorwo andu araika Ngai matumagwo thi no by the muraika karega gucoka kwa Ngai ri ndukana thake ona Kristo ndirona tangicoka ati hinda riri athi atuike ati he undu aroka gwika guku maundu ni arikirie ni karumbeta hakuna anything else ndagoka ati akunyitage guoko we ona ndakahunjia ndagoka kuhunjia thi handu andikitwo atiriri na ndagoka kuhunjia ria keri ona ndakahunjia ni karumbeta riu mundu acoke kuria ekite atia athereirwo ucoke kuria we wathereirwo kuringana na ciiko ciaku na ciiko ciaku no ungirora even as we are speaking how comes na ngiraga ngeuria atiriri maundu maria maingi mega Ngai aritie ri turameka with bado niki turameka tandu matari na kihariro niki even today taru ungirora taru kwi ma NGO makoragwo ku ithuĩ nĩ twĩkwo ma NGO matwarithagia tũmaũndũ gũkũ ũguo makenda okorwo nĩ ta kata tukaiga ati kana okorwo nĩ ta mabũrũri mamwe matuheaga mbia makaiga he katho turenda mũhĩtũkie hau nigetha na ithuĩ ri getha tumuhe mbeca kagĩna kau tũmũnengererie na andũ arĩa maraheana ũhoro ũcio ri amwe metagwo Peter Simon no nyita James koguo nĩ Akristiano mabatithĩtio maraiga he katho turenda mũhĩtũkie kuna nĩ mũregete koguo no mwae kwa mbeca ici turenda mũhĩtũkie katho ka rĩrĩ ka mũndũ ri no aikie kĩrĩa kwenda kũ atoka tukaririria tiuria kwenda nigetha kagina gatigacoke riu ndeto icio ciambagia kuma na ma NGO na ma NGO matongoragio ni riri no andu tureta Kristiano agine Ithiramu andu mara subscribe to a certain God no anyita or to God no anyita no andu acio then ugakiroke uria ati kakwathiri ati muthuri ona ngira ngeuria atiriri niko kwari gukuhi ni itari ona Paulo nake ri niko kwari gukuhi ha rugongo ri niko kwari gukuhi guthii gutwara uhoro uyu mwega ni itari ka ni Kenya ndui no wiurie
Nigetha magituika mahunjĩirio nĩ mũraika. Tondu no yanjiria tiriri Paulo ri tondu Paulo na atumwa a Jesu ri ni mahunjirie muno nginya vita amwe moragirwo mabũrũri ma Rome kuni ko moragagira manyita no kakira ngeuria tiriri ha rugongo ri ni Misiri kuma hapa bate rugongo uthie na hau Jerusalem ucoke kore even the Sea of Galilee kuni kuria Jesu Kristo atwikanagiria kakira ngeuria tiriri gutwara injiri itariri na kumirena akiandari nigetha andu manyite wega ni hari hakuhi ni hakienda hakire hakuhi no muthuri mbia ni ciageire cama ito no gakira kiugo gakiroke uria tiriri hai ni horo wa Ngai ringi ni umakagia ona ringi ni wikiriga kire gĩothe gĩcambicũraga horo wa Ngai ni kindu gĩgwĩtwo ciringi ari ona ti ciringi muthuri ona aria matariri mathira mutambura udibia udibia mwanake maragana magĩcietha agakwira marahetia magĩcietha ona aria matari matiratambura tondu riu ri angikorwo ura kuhunjiria ni mukora ri ukainuka gwaku ugakora ningi mukora ungi ri kuri ciana urarera cietereire igakuia bandu ri aturutaira ro turaigwo muthiri madraka ya 59 nare othe magiciarirwo mwaka uyu tukimere is their birthday year. Yes, happy birthday muthenya ta wa muthi wa my sister ni umwe agucia muthenya ta wa muthi na matini waro matiro mena njathiri ni othe umuthi acio mena miaka 59 njathiri na miaka 59 ndiria kirogamia ki miaka ndithire na gatonye abuga acio gwenda kugwetera 59 acio oneke nguteithie kwirire matindikite miaka koguo no tukimere atiri happy birthday 59 birthday ta Madaraka birthday man happy Madaraka birthday riu hindi yo ri magiakari tondu ni China wakaga ri na toiguaga ati ona aria makaga amwe mari abungwa China ri moka guku ri maciariria ciana citu reke ngwire murio airetu aitu ri maciara China ona kesi mwe tu ya umeririe mwe mwiretu mwe atekererie kugweta nenye guku ciana no riu umwe tu no watekererie kugweta kairetu keyumirie na ni nyina wogwire akiuga atiri ana karia maciarirwo no ria araigua ni gaki ikamucaina aya marakabara no horo cio kyo ni thirikari sabacibu we mwene na ndio akiohoro uriku ucio makohoro ucio magita mwiretu ucio makimuria atiri wina maihurire wina rio niria mucaina mwiretu akiuga akiuria atiri no mumenye ai anyita akiuria atiriri ukimumenya naki akiuria atiriri China ri uria ni ndari nake ri ni ari gikonyo anyita murio ati China ni ari gikonyo ni ari gikonyo ena gikonyo koguo tungimarea ni ukumumenya akiuga atiriri ningwika atia ningumumenya anyita ningumumenya mwiretu ri ndagicokire China ogitwo wothe uria wakaga bara ingoi hare area ya Bruce Spring bara China reke ngwira ukirwa makirwa China wothe ukirwa wiki atiri woe t-shirt maruta t-shirt to makira t-shirt makirwa marute hau no kaire tukonire atiriri China wothe wari ni konyo gari goni ogitega sa tomo kawa mweri aga murio kagoyo idio tonete maundu no aigua ati mwiretu ni abatia kana audio kana no ahote kumenya na ni arigwo tondu China bothe nginya maithori ukoragwo hanaine ani mukuhi winyu mutina ukora wega idio barabara ya kono turekaja ni turawona na hau niho maingirira Kenya wega matonyera Kenya wega barabara ya giuka ni weno yukita guka itagwo Thika Road yakinya na handu etagwo kiria ri handu etagwo iria cia kiria ri cia Thika ri ni getha urode Thika ri hetagwo witeithie ri ucia huna wahona ri ndahona
China ri wambiriria kugura tiri mutune atambia kugura tiri mutune muri reke ngwire ukigera gwiteithia ukemenyagirira tondu ana kindu ni mendirie mbirira hena mahindi mandu kuu mathikanitio tingiaga mahindi ma azuri na atumia agatundu Oye, tu kau kuona tali mundu rona para tuko. Ya go tukuri. Muri uri ukigera hauri wemenyagirire. Agoria. Ari baba ngora yetere aiko ari kuno ari ko we ndware gaterio kiendia. Mwana kio mweri. Ni njoiri. Wairi agwitu ri. Nendirie tiri. Akienderia China na ni ndari hau ito ni ndorire itinga ria China iregiuka na rori igiuka manyita na no mutharaba meheririe ta imagine giciko kia mbere ri kiarumire ithe ni ndorire muthirimo na wakirewo kule wahinywo na kamodi ri wahinyirwo na kamodi Oda kuonaga roho wa andu acio kirugama hau irio ya erie gori wata roho ucio kiririra hau wathi abimenyereire murio tukae kwa thari mundu ucio kumurira hurero gika ucio rutori ule zuma twamorie magitonya ni maruta wira mwega muno tondu nio maka barabara no ita ku bypass eastern na northern nio maka macoka maka nginya kuria gwita gukiharo kia ndege nio maka marutete wira munene muno haria matubingiceire ri ito China naguo no amagegania ni ndino mambiriria kwendia mandathi bara ito ni mabebe mambia kwendia mandathi na makehia bebe hau no twamenyeire mena ngoma moire mawira maitu na tugetikia ngani mamari avugwa ria mugite na guku kumana kuria ciana cia kura egano ciana cia eso no maundu ma guthirio takionete ni wakimonete umeona hizi ni story ongea ciana cia kuba ithe kamera goria thikarundi ahanaga eni kamera kwari na kundu gatagati kwari na miti kwahanditwo miti maingi muno exactly na mundu wetagwo kaboito ka akare aramio iguru eni akamira iguru agacoka goka agekira iguru rengi exactly wacoka maikaria thio kamera atiriri ciana ciakwa tumite kuraihu na undu mamureganira ri na mamuretira ri ti maundu maithe asa bururi undu hana koguo asa bururi wari no tiganu kwi maundu maingi muno mekitwo tondu mbere yo ri ni gwakona mundu etagwo Koigi Otero ucio nake ri wira uria ari munene wake no akagura athi kuruta murera athi kwaria nyumba matwaragwo makaimimbi nyumba etagwo Nyati ngetagwo Nyayo andoragwo kainywa iko ni kwahakuragira arume no riu ni tuonete kindu gitagwo wiathi na tukagia na uhuru wa kwaria riu thaa ici ri murio ri o murarumanira social media ri tiri mwambiriria twambitie tano na ivyo ni twarumanite hanini hindi iyo ivyo ni twetaga andu nyau social media na gutiri mundu ngituria na tukiraga andu mathie kahinda au mundu athie kahinda hau ti undu tutagwite ithui aiko mundu mutira murengo mwazi acoka mwira thikaita diria getha maigoya thikaita athie kahinda hau no kezi ana cia guhoro ukamera tari muri uri weri ende ndwanjirite no enda guthie ruraya no na hindi no thie twe muoyo hindi no turehota na twe na mahinya hindi no gukwambiriria ndege yaumaga guku Kenya igathie imwe kwa imwe nginya kundu gwitagwo New York ndege irachomoka ikomuka imwe kwa imwe mathaa 15 15 hours ethiete guthie na ndirarugama konywa baguta irathie karandiko kule New York maundu macio mambitie turi omwe ithuĩ tukionaga koguo mũrathinda atĩ mũkiuanga nĩ mũkũrehe kĩrĩa rĩ inyuĩ rehe ithuĩ gũtirĩ tũtonete gwakorwo gũkeragwo atĩrĩ mathaa 15 matikĩrĩ maingĩ mũno mwana waku ũrakũrwo ũkamwĩra atĩrĩ thikũ ici atĩ nĩ mana ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩtwaheagwo njohi ndege-inĩ na njogu
Tuthie Mombasa wathia ndaika 45 akwiraga Mombasa tuthia ndaika 12 wakona mugithi riu uria witagwo wa thitima iria guthie kiria iria thia kiria bullet iria itagwo bullet anyita yo jiguaga uthiaga winyitiriire tondu ni kuronyoka guthie maundu mako macenjetie tondu Ngai ni kurehe maundu mangi ma gucenjia na technology na no iragithie kiambatirite ona ndakureta riu maundu ta indo ta kiria ri ta nduthi ici urona na kemena cio ri nduthi ici urona na kemena cio koguo icenjia muno tariu Dubai ri ugithie Dubai thigari cia Dubai ri matihuthagira nduthi riu ici cia kawaida cio ni drones igeraga iguru na ni gukua andu eri ta wiyurie riu iguru we wokono kuhitia weka mahitia ma traffic ndungiura tondu urakiurira ku utiri urakiurira ku na ningiona angiro kwina kundu kuhinganite na ku mbere irabatara ukakuhura nyui kana gwa kugera onake ni they are drones irahuthika they are being used in fact na tugithia ngari taru kambuni imwe I think it is in Austria kana Australia I think it is in Australia irathondeka ngari na no ndege kakari kanini na no gatege no kombuke no ni karathie rathi karombuka na ni karathie rathi koguo ni kwamba kuhurira your neighbor nigetha ukihota kuruta mathagu wega amwaginaga no akamukiumite aja tutiumite mutikaumenete na kumbuka na tutiraikara tondari production ya nyamu icio ri ndaiguite ni mahetwo marua koguo by 2024 ni maundu megukorwo magikika ni maundu megukorwo magikika tondu na ndege ici wonaga katha ona tiga ni gwikirwo ciikirirwo muno tu twitagwo access na thatu na kiria ri tiga ni gwikirirwo muno ri kai mathagu mako maigana ni kanini gagatege kanini aku andu 5 6 akorwo ni ta kuria kwanyu muikaraga ri na githiti mugetha kiria mugetha parking kuria muri kiigaga mundu okaga room yake maithia ma andu ni kunyua waini aroke kigwa na ndege yake akaga kumira ndithia gwire agorithia riko ekirandi mugeria na ciana hindi yo ri story icio cigakoragwo ci very exciting ukamera uria kwari na mundu etagwo Kibaki ukamera uria kwari na Uhuru wa Kenyatta Raila na Ruto na aria angi very exciting story go one wega ku follow the chronicle of events exactly raisi nigetha ukahota kurumaniriria karugano kega gwiciata kumaherugano rwega kumahe matuhu ni ukwata kumahe ngano njega tondu tari wona kono gukigana ithatu gikigana kuma ri turagan no tuganire kuma hindi ya Kibaki that is the year 202 no tuganire kuma hindi uru guthii uguo macio ni maundu maria riu tuonete mangituguna na mangituteithia maya mangi makoiguterwo ri macio maragio ni akoigiwe mwene no anyita etho kaigua mwere wa mwere acio nio magota kwaria ndeto icio na urengo no anyita na ciana ciao cingimathikiriria na makiheana ri makombeana ri wona ni mekurigwa atiri kwani they were living in the jungle kai kwari kwahana ngate hingo iyo ati ndungiaririe kiugo ndungiagwetire kiugo moi kana ugate mundu wa gacuguma ati ungiagwetire uguo no wire ciana ciaku ciiri atiri ngiuka handiroka kugimarira ri handiroka kwimeja wega ri gutia gwetagwo ritwa ria mutongoria uria wari ho ndungiaririe wimba ona ndungiaririe mutumia aku tondu amenya emurengo uriku ni ungiagwetire moina wari uru wa moi ucoke ugirwo following day civoke akuria atiriri uraheaga nyina wa maina ndeto iriku ugake mwe ni guti undu twaritie mutumia aku nake tondu mutigwithanitie ri akera cibwa atiriri ndeto iria araheire ngikinyira ona mutongoria wa bururi ri angirare muhakure ndukuona sibo akwira kwina harambe ya mutongoria ucio wa bururi na harambe kamone kadurutete kamukwire karona kadurutete kamone buri yaku athie nayo anita wakimwira na riu hindi yo ri kuru utiari kwega ciana ciakwa tondu riu ri nyombere muigwa itagwo KICC ri kuiguru ri kuiguru kwakoragwo na athuri atandatu makoragwo kuo acio nio marogotagira moi uhoro na athuri acio ri makomaga kundu kuriku kou na mariaga kou kamera atiriri nona haria KICC koragwo ihana uguo iyo ni bedroom iyo cio ni ciari bedroom cia athuri acio cela ya kugago tapo gwire oro ya be gwiri
no wega ukorwo na a chronology of events nigetha gwakinya ni hinda riu ri nukahota kweheana tu story ukaheana ciaku tu story magakiona kuria nawe ukiumite na ugakimeraga uria wagi no ru kwambia kumeraga ati wathoma ati utari iratu ri thiko ici marigagwo ni ki kare kuaga we kagona ciari mahana ati kagona ciari mahana ati meda gukuraga meda okue ona ti ndo uma motivate gari wati guthi kwiracia no ati mathoma matari iratu aza yarika gukai we mwenyewe weri ndugihote gwitia ngwire ono wega amaya gohoro tondu riri andu nao ri andu mekwenda guikara makiana gohoro which is very very important. Asante sana. Hii picha ambayo umekuwa nayo kwa bag, you always tell me it belongs to your brother. Yes. Kwa nini usimfanye hata mimi nimjue aanze kukula mali yangu pole pole? That brother of yours. Wala kimuria. Yes. Mwire nini? Why didn't you tell me? I'm of the bad night. Yes. I look for another one. Yeah. Mwana ucio na rume mako me samuno. No koro ngimuonera thie mavatĩkĩtwo nĩ ahiki na wadays. Yes. Tana marari mbere muno. Eni. Akwa kuigĩte hau muhohio by the way. Wene agwĩtaga hĩndĩ ya kũngĩhana tarĩ. Kwarehe bara. Tatwĩka viri. Tatwĩka viri. Agwĩtaga. Yes. Mari mũgaikara thĩ. Nawe wakiria ona henda gwite mundu gutuika HCM oritie muiriti waga muriete wari anguku wachoka iguru kena ngine wachoka inuke kale moja koliko ai munya koliko we soka ugero inuka wathi otire ani urite sikeni mama ya kwa jamana njiri ati marutaga roko na nguku ya ara kenyua ri the following morning ri akambagete hari maikara ri abagwetia nguku abagwetia ti nguku bazona mali mazenjetie nigetha choke down kama hizo mataliete makwete mwere kirogo no twakiuga atiriri tuguikara uria mareka atia maraikara ukaita karare ho by the way mundu akinya miaka 40 ri ewe na miaka 40 ujikati ni ukuno na andu amena miaka 20 na miaka 25 ri urari munene muno kirari kiundu by the way onoko na tu ni urona niririo na kanua onayo kambiririo na gwikwa no ri wina miaka 40 ri ungiona kana mundu na miaka 35 andu makiriga guthina akuniki normally always your problem. The rest of the gang wonders. And you will always keep on you will always keep on defending yourself. With Kikuyu proverbs. Telling them yakurari. Yamuroge chine na irigo ikoruri. Keru. Mugunda mukuru na guo ri aya ri ndimenda na thimo cia gikwe no ri we na mundu ngegwa atiriri ri ri aragia thimo ri cia kisasa wanyita we na kira ugitetera na tigwetetera by the way ino ni kwi praise uikarite thi tondu ngiri na mwana wa korinji karite na kauthi ndiri mbere ugaga yo ikira murayo so ni muinya unguru iri againi kama unamaliza message no sanify really mehia I'm telling you maudu mavite message tie ndakora kaida karari ho ithio tugikura ai utweke ate ni hurite miaka 40 na nironwa zina mundu wa miaka 25 neguka mukuru muno umagire na guya view utikisema guya wewe tunataka hao maguks upelekana wapi na vijana tunataka hao maguks goire because the more kwaja wa athio mire ciaragio iwate
Mundu ukirije kamuria kwa mone woka nao kwa kwa aje yana meria beberi tijuirege azo gakire ja kwa yaje kenguri atiriri tandura tidoki aliyo huo kenguri atiri no ndige kiondo nyumba ni thiengo nyamikwa najubia bagi oga bula kila kwa ati we jora hau ne haku ile ni toimira kwa desktop to laptop you buy it in my phone ita kwa msila kwa my iPad ona kwa laptop magimbete me iPad leo ita kwa iPad bura dia nyitete yes kule kwa mali akakwera ule maisha makinya hau ule wendo wimenye as a person yes umenye kiri oreda in this life yes on top of that you toginya ati utwike tu ni bedera kana ureka uri andu ari angi mareka ni wala mundu aikara akirora gatondu ri maundu marathi macenje na gutire thoni riu aca ciathire ikoragwo igoti ciothe utire thoni ona kana goka na thoni kameria kwara na igiriri kaiko kagoka igwa kambia kwaria na gati kwaragia akwire gatige gikuyu ito kaima na mugu cia uri kwane kaberia kwaria by the way gatige gatiramenya gikuyu kaberia kwaria nginya rathimo maitha mathiete macenjetie mathiete macenjetie na maundu maria andu marerwo ndio na matiraigua aca ona na mathiaga kanitha matiraigua mai makanitha-ini yes matiracika by the way aca matirarumirira macio meritu marerwo nginya ku kanitha-ini no ndagurire ungenda andu kanitha yaku yurwo ri mere ati ni makahea andu mathiendaga kwirwo uguo aca andu mendaga kwirwo atiriri rucio rwaku ri ni rwaga gukira umuthi atiri undu ungi wamera uguo no kamera ati Ngai ni amendete yes atiri undu ungi macomoka hau magithia kuria mekwenda ona Sunday yo ona mundu ndakinyite muci ona rekia kinyagia agiko motha ngari mwe muguthite vame ko mukina ngari ri nderito mundu ungi anjiriria nginjira ni mugatore kitane no ithire tuthia kumbura hindi athire kumbura agithie kumbura arigia kumbura fadha agicomoka akiumana no fadha akoragwo handu ahithite agicomoka agiugana guku mbere akimwira kwenda kumenya we niwe tondu rihia riu no rio wikaga ndabataire kumuona nawe ule ikaraga ri ona ndabataire kukuona ona ndabataire kumuona no anyita ndabataire kumuona riu ri athie na somebody that I know no ni mundu gikangitie miaka kungira anyita bana tamwete thi jori ni to yagwo thi jori ke wacomoka mugambo cio ndio uiguite na mehia macio we no muwikaga umuthe thonjo nduri nekwa mukiraga neko jo twegwo kero mara guthie kuhoya era Ngai etikire muhero ucio waku anjita uli atiriri arathiurukire orai makanitha-ini ugacokerwo mehia maria waherete ni kuru muno amojire atiriri nake menye uyu nu ande mehia macio mugambo ucio ndio uiguite na ndio mastete mugambo ucio ndio uiguite ucio ndikoe no ndauga atiriri we ndibataire gwika uguo no we ni kwenda kumenya we nake akiumaga thoreki akorwo we wa ICK riu athie na mbere na mehia macio ICK gutikire kumbura athie gutire kumbura wa ICK uri we haria mbere kwa haria mbere iyo mutongoragia maundu macio na wanginya hau ndungihenania wakinya we mutungatiri ndungihenania itondu we niwe wetwara uti mundu razimisha gutire mundu akurazimisha no niwe wekate wetwara na tondu kwa ikoragwo na kiria Wednesday ri ukiumbura kwa Wednesday ri muga kiumbura Wednesday ri na tondu ukura kanitha-ini mbere ri we mutongoria ri no nginya urigithie hau yes no gatagati ka Wednesday na Sunday ri wakoragwo gwitio mehia macio o macio ugeze kumbura Wednesday ukabura bora Wednesday no amenya we maundu we mutago-ini ogwaga Friday
Ucio ti wa kunyua njohi. Kwese. Nyua njohi tuthiria kumbura thi turanyuite njohi. Thiria. Kira ithukagia mundu ni kiria kiumaga thiini wake. Ndikiria gitonya thiini wake. Hau mehia meha. Ajira. Wewe ukijua njohi wa bagu mira ndira ari kuiya ndirehia. Ithe meti wa ne maciaro ma mugunda. Kwanja tigo gukamita maciaro ma muthabibu. Ngayuka mwira indo ici niwe tuhete Ngai. Wene wewe itigatuthukire batana itigatuthukire na itigatume utamwerekera nditiguo werumbie raini yaku na gukire andu makirumagia raini ciao yes Guo niko igwa ndakwira atiri ringi na ringi ri kuona kanitha indi gutira iguo aza nuko ongerera baithe wina waririo wega na wirwa wega baithe uraguo nukorwo ugika ugoreka tiguo kwagiriire nduragwo ngoreka tiguo kwagiriire wiragwo uraguo gukorwo ugika yes tondu taru ndike kuona ta kanitha ine ngwire atiriri ati na ndi haria mbere rai muhunjia waku tikata no ndiraririo mothe munjure cyo akwaje yo tigatige ndra matara sadaka utagikire ayo kanitha no kanjura ri kanitha thiku icira gwatiriri atugathiri magati nitwene muranyua na mubenye na mubango anu kareke konywa kwa nguo twanie mehiaini yes anyita ugo niguo andu meragwo ona nikono gwa ko ingihingura ri ugo no gwa ingimera ndukimera matikanyura ngimera matikanywe niki na bia ni ciao no mathukumite besa ni ciao maranywa kindu gitagwo maciaro ma mugunda itondu gutiga ici ingejigwa ngairuga kwa kana ndwiri ici ingizia maciaro ma mugunda na mithabibu ri na ngano ono ikoraga ndio turahuthira kanitha-ini yes ino yakiria ino all time yes wacho ukaririkana ati ogwakinya no ko ni kiria ni ngano iho nayo ni thondeketwo na ngano stew yes okire ungenda guthondeka na ngano onu ne getiga guthukire ndogera guthondeka nayo riu koko nikuigwa ndakwira ati ona kukanitha-ini ni mararirio tondu gikoragwo ona ingi by the way amwe na ringi mari akwaya wakoraga ringi by the way angi mari group cie kuka makanitha-ini no riu ni undu wa gwitwarana na thiri nikio ndakwira thoni gakorwo ni ciikite atia isinyihanyihite maundu maria wiragwo ni mutungatiri waku Sunday akounjeria wega muno by the way ugwaga ringi ona Sunday tha ithatu itari nginyu utuko ukaragwo gwita atire aiko mumaga kanitha tha thita na nuthu kana mugwanja ri we ona ndukaga mucie saitani akambia gukwandama na saitani by the kihunjio giake ri ego gicete tondu giake gitihunjagio ro uguo aca ne huthagira tundu tungi twa gutuma ngoro yaku yororoe wanyita yes tariu haria wigituika ati no ikarite ona rugamite stage ni ugo ya barari na saitani ukuhunjiria na kuhunjiria ri kiria arenda wike ri ona ngigikirehe hau yes hau thitejini yo sejio urugamite hakiri yaku kwanza cithiete wega muno cirungireire kurungirira wewe sawa wacoka ririkana atiriri muhikira wakwa witagwo Susi by the way athire aturaga tondu nianga kindu mirita tetandatu tieriga gukaria muthenya ya mugurira umwe wacikurora thimu na no kwiritwo ni mutungatiri waku wimenyerere thino tinjaga riu maundu ni macenjetie muno ni undu wa technology ona marakigwa oje marahunjia oje ari jago kuhunjiria ona ketha inya ndirakinya cio tuku o maundu maria ukoretwo agikwira ati ndugeke ri awakora owe ona ni weri kwanja riu atuikire expert agwite mo thiini fo ku thiini ni kuari thiini wamo tondu riu ri thi uguo niguo ikaire uru ni amenya uria guikara we tondu riu gwezi guthina kiri na muriraniro andu bangikwira tondu uthie mundu tari ni mundu tari mehia mange ni mundu tari na kindu gitagwo skeleton in the closet yes mona akwire agwira riu ri ni ndiragwite ndwanemire ndiga no horo cio we muthuri aria ndu mundu magwirago maundu maya menda mundu mukaria waria ri ukakuga kuma ngoro aria ithe tutiri harata no ni he maundu maingi muno no ucio mwe no anamire no ungiaria by the way no ukore ati hihi ni undu tungiguteithia turi o haha murakindeithia na inyu no mugwite undu-ini ucio mungikota ata kundeithia ni uriku kali nduragitwira ni atia
Horo atumia. Kate atumia atia. Ikwenda mutumia ongetiga we nake nyumba. Ora njuria ciuria icio. Ale njui muhiki wakue. Ongeteithia undeithia atia riu we. Wathira ukeicicia ati ngwira mathina makwa. Kana kunywa. Niĩ ndĩ mbia na itarĩ mbia. Niĩ no nginya ndĩigua no ndĩnyua. Wĩ mũhonoku. Biũ na wĩ mũhonoku. Ũkĩrokera ngoro yaku ũkamĩra rĩu rĩ. Nĩ hau rĩ. Nĩ mĩena nĩ no nĩ tũkanĩtio gwitũ. Ngũkanda maĩ. Akona kaũndũ kau. Mũndũ ũtũmaga aginya kawaida spirit. Yes, akugiragira mundu wa nduthi. Eni kana uri wa ngirudi. Yes, haria mbere no gutongoragia kwanja ona ni hetwo giti. Kwanja ona maina nyimbo cia gospel marikeire wega na sifa wega ri. Acio ri. Yes. Kuroka rucini kuna hangover. Andarari kirabu. Aca. Ni gwake mucii. Sitingi. Akirorera nina. Yes. Na ni korodioni. No riwe uthina wiha hatire tiatia hatire no angangihana tayo atinda barabara ugetia ndumbia aca atinda ukirumana guku social media ugitaga andu cura we cura we unasema Rigathi hajui kuvaa nguo cura aja hapo egwire bururi uyu ega tubizairo muthene gwa thiguku tutirenda kwinogia muno ona namba nene muci tariu abesa mshara tikire ndikire meigeru tumone ukiwate ni akiumirire ukimenya aria broti irauga enge me nyumba especially aria ndike orera irio ukayetio bia ukamuria riu reke nguria atiriri ndiakira gai besa ne mawa gutikire gutine magutire ningirihitwo na ndikirihitwo uratia maguta mangiuma kutha ici ina ngwire kiona ni ri mwana wao ni gutinda haha akuna nduri undugi gwitia reke nguria atiri kumaria njukiri uri uranjira I love you na ujithithia mbeca maita maigana ni ria kana wajithia nginya mbeca cia kugura ciana soda na kuma rucini guti mundu rirona akingira haria kundehera mbia ndenda gukuria atiriri urega gutwarithania I love you na mbia niki na mwitiria waku wa mbia mwitiria waku wa mbeca mwitiria waku wa mbeca wi iguru ukira I love you mukamaniriria ukarithania hau Asante sana.